magathiti. Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatu nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa Novemba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo. Maya nĩmo ĩkĩrĩire wariĩ. Wizi wa mitihani wa aina yote uadhibiwe vilivyo. Ucheleweshaji kuunda IEBC ni hujuma kwa demokrasia. Kindiki asisahau ndio mtukufu rais kuepuka mikosi ya wadhifa wake. Mauaji ya Baby Pendo, Kanja atakiwa kuelezea kwa nini afisa hajakamatwa. Karani wa bunge la taifa amulikwa na Wakenya ugaibuni. Mpango wa maseneta kuokoa MCAs dhidi ya kutekwa na magavana. Wawili watupwa jela miaka 35 kwa mauaji ya mwanariadha. Mama atafuta mtoto wake wa miezi 9 aliyeibwa Nakuru. Turkana yatoa muuguzi bora maswara ya saratani. Walimu ndani kuhusu wizi wa mitihani. Raila Odinga aunda kikosi cha mabalozi wasifika kumpigia debe AUC. Vyama vya ODM na UDA vyarudi mashinani kwa uchaguzi wa kitaifa. Ni uchaguzi wa aina yake nchini Amerika. Orosho niguo heto ari gatheti no ekirobisha ya athugu mari taraini magethurana nekandikwo uamuzi wa kihistoria. Baada ya kampeni kali ya uchaguzi wa urais, Amerika itaandikisha historia kwa kuchagua mwanamke wa kwanza kuwa rais au kurudisha rais aliyeondoka mamlakani katika ikulu ya White House akiwa amehukumiwa na mahakama. Wa Amerika kuamua kwenye uchaguzi wenye ushindani mkubwa ambapo Harris Kamala au Donald Trump anaweza kushinda. Haya, maria me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio ndĩ na gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1. Gatheti ĩno nĩ ĩraria maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, andũ amwe arĩa manyitwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩkaine kana me muoyo kana nĩ makuĩre, nĩ andũ mahithĩtwo. Nĩ kũratuĩka kũrĩ andũ makoretwo magĩethwo matekuonekana. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũkĩrĩra, na ici nĩ honge igĩrĩ cia gĩthirikari. Honge igĩrĩ cia gĩthirikari nĩ irorota Ministry ya Interior na ikoiga Minister wa Interior ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩũkĩrĩrwo, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa mawaganu marĩa maratabanio nĩ borithi. Gatheti ĩno rĩraria ũhoro wa abductions, interiors, yes, police on the spot. Na ici nĩ honge cia kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ, na kĩhonge kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo kĩa IPOA nĩ iroiga maũndũ nĩ makoretwo magĩkĩka he maũndũ mekĩkire magĩgĩhĩndĩra twena mũrũrũngano wa Gen Z, na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ nĩ Minister wa Interior. Gwĩciria Minister wa Interior no tũkiuga rĩu nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President tondũ nĩwe ũrakĩrĩ Minister wa Interior. Ona thaa ici ũguo no tuge tũtikĩrĩ na Minister wa Interior. Na mũno mũnene wa borithi, maũndũ marĩa mekĩkire andũ acio erĩ matingĩhota gũkorwo makĩaũra mũrigo ũcio wega wĩ ciande-inĩ ciao. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩyo nĩ ĩramũrĩka ithurano cia kũrĩa Amerika. Nĩ ithurano irekĩkire mũthenya wa ira, ngwĩciria ona thaa ici ũguo no mũthenya wa Tuesday kũrĩa Amerika, no ithurano nĩ ikĩrĩkĩte gũthira. Tayari nĩ kwambĩrĩirie kuonekana maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩiga, no gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maingĩ na ĩkoiga ici nĩ ithurano ciĩna ũcindani mũnene, na ithurano ingĩthiĩ mwena wa either Kamala Harris kana President wa tene Donald Trump. Na gatheti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe megiĩ ithurano cia kĩhistory, history ya gũkorwo ĩkĩandĩkithio o rĩo rĩhotana. Na ici nĩ ithurano cigũgĩkorwo na moimĩrĩra maingĩ kũrĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Amerika nĩ bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũnene thĩinĩ wa thĩ. Ũguo ũrĩa ũkoragwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria kũrĩa Amerika nĩ mũndũ ũkoragwo ena matua ma bata marĩa magĩcoka gũtuĩka nĩ mekũhutia thĩ yothe. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno roiga how Ruto police crushed Gen Zs. Ati ũrĩa President William Ruto ahũthĩrĩre borithi kũhehenja ciana iria ciumũrũrũkĩte bara, ciana iria ciĩtagwo cia Gen Z. Ici nĩ ciana ciumĩrĩte barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kuga maũndũ matiathiaga wega. Nĩ ciana ciumĩrĩte nĩ ũndũ wa kũigua magoti nĩ maingĩhire mũno na magoti nĩ marathiĩ na mbere na kũhihinya mũingĩ. Ciana ici nĩ ciumĩrĩte bara cikiuga kũgĩe na wĩigĩrĩrĩki wa mwathanĩre mwega. No gatheti ĩyo nĩ ĩroiga President William Ruto nĩ acokire kũrekereria Gen Zs hinya wothe wa borithi, nao borithi magĩcoka gwĩka maũndũ me magigi. Kũratuĩka atĩ President ekĩte ũguo nĩ kuona ciana ici tarĩ ũgwati
wa mwathanire wake maundu ni mekirwo maingi maundu mamwe matahotete gukorwo makiaririka ni maundu mamwe ni magigi mamwe ni maundu ma maithori ni gukoretwo na maundu megi unyitani wa migwate andu ni makoretwo makiagwo oro uguo na mundu gacoka gutuika ndaronekana ona muthenya wa mothe turaria uhoro wa andu makoretwo magietho matekuonekana no muno makiria andu amwe ni makoretwo makinyitwo migwate na manyitwo migwate magacoka kuonekana miri itetwo miri oro uguo igakorwo iyo yanagitwo maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya People Daily maundu maria mekekire hindi iria ciana ici ciacokire gutuika ni ciarekanirio na borithi na borithi nao magicoka gwika maundu me magigi muno macio ni maundu maria megathiti-ini rucini ruru na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ rataririo nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu MPs nĩ morĩtio mokĩrĩre na maherithie Minister wa Interior ũndũ ũmwe na Inspector General wa borithi nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩaganu na mĩtugo mĩthũkangu ya borithi hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Kamĩtĩ ya kũhũrana ihoto cia mũndũ hamwe na rũhonge rwa Pwani iroiga atĩ acio erĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo wothe wĩgiĩ waganu ũrĩa wekĩtwo nĩ borithi kana abithaa a borithi na mũno honge ici cierĩ ikorwo ta waganu mũnene ũrĩa ũrathiĩ na mbere tondũ andũ nĩ makoretwo makiũragwo na nĩ maandũ makoretwo makiũragwo oro ũguo tangi na ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marathiĩ na mbere na maũndũ magagĩtie andũ gũkorwo makinyitwo mĩgwate. Kamĩtĩ ĩno ya ihoto cia mũndũ ũririkane ĩno nĩ kamĩtĩ ya gĩthirikari na mũno nĩ ĩroiga atĩ Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja abatiĩ gũkorwo akĩruta marĩtwa na namba cia wĩra cia ũtungata cia borithi arĩa matũmĩtwo o handũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z nĩgetha maũndũ marĩa macokire gwĩkwo kana maũndũ marĩa matagĩrĩire mekirwo maũndũ macio macoke gũtuĩka nĩ mekũhota kũrũmĩrĩrĩkĩra. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire DPP na ĩkoiga atĩ kwĩ mawaganu maya mothe mekirwo no gũtirĩ mũndũ wanathitangwo ona kana hihi mũndũ wanorotwo na gũtuĩka atĩ DPP nĩ ahetwo bairo ciothe cia mawaganu marĩa mekirwo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekagwo marorereirio muomo wa Gen Z atĩ DPP gũtirĩ ũndũ atoĩ na nĩ kũgonderera agondereire wĩra-inĩ wake na nĩkĩo ona kwĩna mawaganu maya mothe gũtirĩ mũndũ ũmwe wanakinywo igoti-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ya ihoto cia mũndũ nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z andũ 60 nĩ mahũrĩrĩirio marithathi oro ũguo kiundutho na arĩa kũratuĩka mekĩte waganu ũyũ wa kũhũrĩrĩria andũ marithathi na gũcoka kũmatũgũta ta thara kũratuĩka andũ acio nĩ abithaa a borithi. No gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na nĩ kũratuĩka nginyagia mũthenya wa mothe andũ matanyihĩire 26 nĩ manyitĩtwo mĩgwate na andũ aya matiũĩkaine kũrĩa marĩ ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana andũ aya me muoyo kana nĩ marĩkĩtie kũragwo tondũ nĩma andũ amwe nĩ makoretwo makinyitwo mĩgwate na thutha wa kwagwo mĩĩrĩ gacoka kũrogotwo kũndũ gũtiganĩte. Kamĩtĩ ĩno ya KNHRC kamĩtĩ ĩno ya gĩthirikari nĩ ĩroiga atĩ kwĩ andũ angĩ ta 600 macokire kũgerwo ngero njũru mũno nĩ borithi na andũ amwe nĩ megwĩtũra marĩ na ngurano na kũratuĩka ona amwe mageragwo ngero ici njũru ũguo tũratarĩria nĩ ciana itakinyĩtie mĩaka koguo nĩ ciana nyinyi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ gĩathiĩte mũgarũ na watho ũrĩa ũtarĩrĩirie maũndũ ma kũgitĩra na maũndũ megiĩ ihoto cia ciana. IPOA nayo nĩ ĩroiga atĩ nĩ ĩrathuthuria ũhoro wa andũ 6 arĩa magĩtwo na angĩ arĩa macokire gũtuĩka atĩ nĩ moragĩtwo. Mũndũ ũmwe kũratuĩka aretwo Dennis Kimotho nĩ kũreranwo ũrĩa anyitĩtwo na kũratuĩka mũndũ ũyũ anyitĩirwo kũrĩa mwena wa Rongai. Anyitwo Rongai nĩ acokire gũtwarwo igoti-inĩ rĩa Ngong'u na agĩcoka kũrekio na bodi. No ũyũ Kimotho ndarĩ na mbeca cia kũiga bodi ũguo nĩ gwatuĩkire aikio rũmande kũrĩa Industrial Prison nĩgetha wakiri wake agagĩethe mbeca cia kũmũrekia na bodi. Wakiri nĩ agĩthire na agĩetha bodi mbeca ici na hĩndĩ mbeca ciacokire kuonekana wakiri agĩthiĩ kũrĩha bodi ĩno no athiĩ kũrĩha bodi na bodi yarĩhwo nĩguo gwacokire gũtuĩka atĩ Kimotho nĩ egũkiuma tondũ bodi nĩ yakĩigwo no bodi yarĩhwo nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ Kimotho ndaronekana ona mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩonekana. Ũririkane ũyũ nĩ mũndũ warĩ moko-inĩ ma borithi nĩ mũndũ warĩ thero bodi nĩ yarĩhwo no nĩ gwacoka gũtuĩka atĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Gũtirĩ mũndũ wa kawaida ũngĩingĩra akũrute borithi o ũguo gũcoka kũmenyeka gũtuĩke atĩ ndũramenyekana wega kũrĩa arĩ. Mũndũ ũngĩ nake nĩ mũndũ ũretwo Daniel Kabuco. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Kabuco arĩ mũhũri wa biacara na biacara ĩno marutaga na arata ake maretwo Richard Ibeke na mũndũ ũngĩ ũretwo Joseph atĩ marutagĩra biacara kũrĩa mwena wa Mombatha. Aya nĩ macokire kũnyitwo na makerwo atĩ nĩ marĩ maũndũ-inĩ megiĩ magendo ma kũingĩria andũ anana a bũrũri wa Ethiopia atĩ nĩ mateithĩrĩirie andũ aya gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Manyitwo nĩ macokire gũtwarwo igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Mombatha no makiuma igoti-inĩ Kabuco hau noho acokire gũtuĩka nĩaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ acokire gũtuĩka nĩaga ndoĩkaine kũrĩa arĩ. MP wa Homa Bay Town wĩtagwo Peter Karuma nĩ aroria angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyitwo mĩgwate igoti-inĩ nĩ kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kwega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno angĩkorwo mũndũ igoti-inĩ mũndũ ũrathiĩ kũrũgama mbaũ-inĩ nĩ egũcoka gũtuĩka nĩaga.
no aipoa ona kuri oguo ni irokererwo muno ni MPs ni kuoneka itekuheana ndeto njithiranu ni ironekaga matekuheana ndeto kiumburo kana ndeto kihinyio na MPs oni marigaga ati ruhonge ruru rwa aipoa ni rurenda kuhithania maundu na ni marahithania ndeto nigetha ndeto itikombuke wega no aipoa nao ni maretatagira makoiga matikoretwo mahetwo mbeca njiganu cia kuruta mawira makoiga ati he kundu kuingi mangienda guthie nigetha magethie gucokaniriria uire no matiotete gukorwo magika uguo maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard uririkane kwigagura rucina ni kiundu gia bata na kwigagura to kwigagura ni wega wigagure mugate wa King's Meal Bread uyu ni mugate ugukinyagira hindi cio the way fresh githie na mbere na ngathiti ino ya The Standard. Deputy President mweru Kithure Kindiki riu ni aigirikitie gukingira wabici-ini no ngathiti ino roiga Kithure Kindiki na wira muritu muno mbere yake ni wira wa kuiguithania na kunyitithania gicigo kia Mount Kenya. Mount Kenya ni kundu kwina mwabururuko terega kuoneka ni kundu kwina mwabururuko tari wa kawaida uyu ni mwabururuko ukoretwo wiho no mwabururuko uyu ni ukinyite gatiritiri na wakinyirio gatiritiri ni ihagura ria ica ikuhi rio rari Deputy President Gathu wa Gachagua no ni kuri andu amwe maroiga ati Gachagua ni arekaga maundu mangiratumire gicigo kia Mount Kenya kia mukone icigo iria ingi cia bururi wa Kenya ogwo ati makoiga ogiki nikio kiundu kiria kibere ya Kindiki ati uyu niguo wira wa mbere wa Kithure Kindiki kweheria kaundu ka Mount Kenya kuoneka ikiyamurania na icigo iria ingi cia bururi kogwo Kindiki ati wira wake wa mbere ni kunyitithania gicigo kia Mount Kenya na onanie kuri icigo iria ingi cia bururi wa Kenya ati Mount Kenya ni bururi-ini kana ni party ya bururi wa Kenya kogwo ndireyamurania ati kana ndirenda guikara nyiki wa keri ne njatu iria ikoretwo gicigo-ini kia Mount Kenya thiini uririkane ni gwatindikitwo muno miario ya gicigo kia Mount Kenya East na no gwatuikaga kwina Mount Kenya West maya ni maundu matindikagwo muno hindi iria maundu ma Mount Kenya mendagwo kuoneka matirario kana matire kiundu-ini kimwe hindi ino ni hindi iria nginya andu aria me thirikari ni monekaga ni maratindika kiundu giki na Kindiki no nginya akorwo akirumbuya uhoro uyu na urumbuye muno no mugaro wa ndeto ni ati MPs akuma kuria gwa Kindiki gicigo kia Mount Kenya East nio manjiriirie ndeto ici hindi ria matindikaga Kindiki ati niwe mutongoria kana niwe koige gicigo-ini kia Mount Kenya hindi iyo MPs kuma gicigo kia Mount Kenya East ni moigite ati ni mareyamũrania na gicigo kia Mount Kenya West ati tondu ni matwire mahuthiritwo uru ni gicigo kia Mount Kenya West ona ni moigaga gicigo kia Mount Kenya gituikaga ati ni kinyitanite na giacoka gutuika ki hamwe o hindi ya githurano magacoka gutuika ati ni ta mahuthirwo thutha wa ithurano uguo MPs a gicigo kia Mount Kenya East hindi iyo nio kuroneka ni menjire irima iriku riri ni irima rigucoka gutuika nditi nene muno kuri Kithure Kindiki tondu no nginya irima riri riakienjetwo ni MPs kuma nja wa gwake agicoke gutuika ni kurithinga uhoro wa ngwataniro gicigo kia Mount Kenya ni uhoro ngathiti ino rega ukurituhira Kindiki muno mbere niguo iguithania gicigo kia Mount Kenya gigiothe no nginya akorwo ni kuyukio ni andu othe gicigo-ini giki kia Mount Kenya kiuria ni kana ni kuyukio o hindi ria andu amwe makoretwo makimukuruhania na ukunyaniria uria wonekanite kuri Rigathi wa Gachagua ni kuri andu maroiga ati Kindiki ena uhoti kana no hote gukorwo akiuguithania andu othe gicigo-ini kia Mount Kenya no Gitovu Imanyara uria wari MP wa Settlement aroiga Kindiki ona ageria atia wira uyu ndekuhota Imanyara ni aroiga ati tayari andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya ni marona Kindiki tari mundu handitwo ni President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha athie na mbere na kugayania agikuyu makiria kogwo andu amwe ni marambia kumurora na maitho ma kumwikuira na makona kari mundu wa kuhandwo ni gicigo-ini kia Mount Kenya ni President William Ruto guthukia muno Kindiki ni arono tari mundu tangihota gutetera maundu ma gicigo kia Mount Kenya uguo hau mbere agacoka gutuika ni oranwo na andu gicigo-ini kia Mount Kenya uria andu aingi moi gicigo-ini kia Mount Kenya ni ati Gachagua okiriirwo na agicoka kurio ni undu wa gutetera mabataro mao kogwo andu aingi niguo moi na tayari andu ni marona ati Kindiki ni undu wa maundu maria makoretwo meho ndangihota gwika maundu ma gutetera gicigo kia Mount Kenya kogwo haha andu a gicigo kia Mount Kenya magaikorwo matiri na mwihoko ati maundu mao no makorwo magitindikwo na makorwo makirumbuyo wega ni Kithure Kindiki wa keri Imanyani aroiga ati President William Ruto ona ndangienda Mount Kenya nyitane tondu President William Ruto no etigire Mount Kenya igicoka gutuika ni nyitanite na Mount Kenya yo nyitanite ikorwo ndikiri mwena wake mutaramu wa maundu ma giciaca uretwo Oscar Mutugi nake ni aroiga thina wa Kindiki ni umwe tu ati andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya ni maraigua kamageretwo ngero ni undu wa kiria makoretwo makiona kari ukunyaniri na kweheria kaundu gaka ka ukunyaniri kiundu giki ni gigucoka kurituhira Kindiki muno Mount Kenya ririkana yahete William Ruto kura ciatha ni undu wa kuona kai William Ruto anyariragwo ni Uhuru Kenyatta angikorwo Mount Kenya ni maiguire tha ya mundu wa utari wao hindi ria anyariragwo ni mundu wao kuri andu maroiga tha icio ihana atia hindi ria mundu wao aroneka aranyarirwo ni mundu utari wao Mount Kenya ni aiguirire mundu utari wao tha ni undu wa kunyarirwo ni mundu wao he andu maroria tha icio ihana atia muthenya wa muthi hindi ria mundu wao hasa angioneka ni kunyarirwo aranyarirwo ni mundu utakiri wao ngathiti no roiga maundu maya nimo megwikorwo makihituhira Kithure Kindiki hinda-ini riu
nä må garå må nene må no atä Gachagua aingatithirwo thirikari-inä kuga maå megiä andå ake a gä cigo kä a Mount Kenya nä atuä kire atä hä ndä ciothe ndangä koragwo akä aria maå o ma andå a gä cigo kä a Mount Kenya nä gå atuä kä te atä Gachagua aingatwo nä å ndå wa kwaria å horo wa andå a gä cigo gä ake Mount Kenya na gå coka gå tuä ka maå ndå maya nä ma å kabira Gachagua nä aroigaga mawä ra ma thirikari maheanwo kå ringana na å rä a andå maikä tie ngura nä oigaga Mount Kenya nä wega ä korwo ä kä getha tondå nä yahandä te wega tondå Mount Kenya nä o yahete William Ruto kura iria nyingä koguo nä oigaga Mount Kenya ä korwo ä kä gunä ka må no thirikari-inä ya President William Ruto na oho Gachagua nä acokire kå hå rwo na akä coka kå ingatithio nä å ndå wa kwaria maå ndå megiä maå ndå ma å gayania wa mbeca cia kä bå rå ri kä å ndå kä rä a gä tagwo kä a one man one shilling na one man one shilling andå aingä monaga karä o kaå ndå gokaga kå guna gä cigo-inä kä a Mount Kenya å guo Gachagua kä rwo nä må ndå må kabira na agä coka kå ingatithio na agä coka kå rutå rå rwo thirikari-inä no rä u nä kå roneka kwä na å hinga må nene tondå må ndå ta Peter Karuma å rä a waragia må no mbunge akoiga Gachagua nä må kabira nä å ndå wa gå tetera agä kå yå Karuma nä aroiga Minister wa Interior iheanwo kuri mundu wa kabina yake Karuma nä aroiga atä Minister wa Interior abatiĩ gũkorwo oimĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Kĩnjaruo na ona koiga maheo ciĩra ĩrĩa ĩmaiganĩire kana ĩmagĩrĩire thĩinĩ wa gĩthirikari ririkana Gachagua aingatithĩtio nĩ ũndũ wa kũgweta kiugo gĩkĩ cia Karuma kiugo gĩkĩ cia nĩkĩo aragweta akoiga andũ a rũrĩrĩ rwao rwa Kĩnjaruo maheo ciĩra ĩrĩa ĩmagĩrĩire na koiga Minister wa Interior akorwo oimĩte rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo no haha gũkoneka hena ũhinga tondũ Karuma araria maũndũ maya mothe na akaria ũhoro wa ciana koiga gĩtĩ gĩkĩ kĩheo mũndũ wa kabira yake maũndũ macio makoneka ti mo kabira no kabira gũgacoka kuoneka karĩ o hĩndĩ ĩrĩa Gachagua agweta maũndũ megiĩ mũgĩkũyũ maũndũ maya makoneka karĩ maũndũ mohinga nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa ũraria cia box nĩ tondũ kaĩreke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki ningĩenda ũkĩhũrĩka maidia ona njarambarĩ ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici ĩtio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000 ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000 ahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB maũndũ nĩ gũka mokaga na nĩkĩo kambuni ya Amaco Insurance ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya nĩ megũgũtigithia gũtekũmakania kana nĩ insurance ya ngari nyũmba personal accident cover ona kana insurance ya mahiũ kambuni ya Amaco ĩheanaga mĩbango mĩega nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ thayũ wa meciria nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ we kwa makĩria ma mĩaka 20 wĩtĩkio wanyu nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru witũ ta kambuni ya Amaco Insurance nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ inyuĩ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe mweke wa kũgitĩra kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ we kũmenya makĩria cera rũrenda-inĩ www.amaco.co.ke kana ũhũre 0738 31 21 21 nĩ ũndũ wa claims hũra 0725 951 951 Amaco service beyond the obvious kameme kaũkamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific ĩno nĩ kambuni ĩroko ĩthondekaga foam furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ makoragwo na mĩthemba mĩingĩ ya fabric nĩ kuga atĩ we nĩ ũkoragwo wĩna options nyingĩ cia gũthura gĩtĩ kĩa rangi ũrĩa ũngĩenda na kana mũthemba ũrĩa ũngĩenda nĩ marĩ na mĩthemba mĩingĩ ta itĩ iria ciĩtagwo cia semi recliner mena iria ciĩtagwo low back na iria ciĩtagwo cia L shaped na no marĩ na sofa set iria ciĩtagwo antique sofas no ũgũre gĩtĩ gĩkĩ kĩ ready made kana ũthondekithie ũrĩa ũkwenda na wathondekithia maũndũ maya mekũrĩka thutha wa thikũ 10 na ũreherwo nginyagia o gwaku mũciĩ nĩ ngũka nĩgetha ngũrengerie namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific no twambe tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu ataaramu wa Parliamentary Budget Office ĩrĩa ĩtagwo PBO nĩ maroiga nyamũ ya ĩnagwo ta rwĩmbo hĩndĩ ya kambĩini ĩrĩa ĩtagwo ya bottom up atĩ ndĩraruta wĩra ona ndĩramenyekana wega Parliamentary Budget Office ũririkane aya nĩ ataaramu arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari makoragwo makĩruta wĩra wa kũhe thirikari kana tuge mbunge ũtaaro wa maũndũ megiĩ budget na maũndũ megiĩ economy koguo ataaramu aya nĩo maroiga bottom up ndĩraruta wĩra na nĩ ĩroneka kaĩ kũbobanĩte yothe na itanya rĩrĩa rĩeragwo rĩa bottom up itanya rĩrĩ ona nĩ rĩronekana rĩahota kwaga gũkinyanĩra bottom up nĩ eragwo atĩ ĩroka kwarahũra mũndũ wa thĩ nĩyo ĩtuĩkaga atĩ nĩyo ĩroka kũrehe mawĩra kwĩ mũndũ wa thĩ andũ a thĩ matikoretwo mena mawĩra nĩ meragwo
meragwo nĩ mekũgĩa mawĩra nĩ gwatuĩkaga ahũri a biacara a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ megũka kwarahũrĩrwo biacara mawega macio mothe nĩmo meragwo me thĩinĩ wa bottom up. Haha thĩni arĩa magĩtagwo hustler hĩndĩ ya campaign nĩ merĩtwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũrũmbũywo atĩ tondũ bũrũri ũtũire ũrũmbũĩte arĩa metagwo itanga kana arĩa metagwo itonga, koguo thĩni meragwo nĩ ihinda rĩanyu nĩ mũrĩrĩkanĩtwo na tũgĩkinya ithurano hustlers matirĩ ũndũ ũngĩ mainaga o tiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa bottom up. Aingĩ nĩ arĩa marĩ na mwĩhoko mũnene oma atĩ maũndũ maya ma bottom up nĩ maũndũ ma kũmaguna na nĩ maũndũ ma kũmwarahũra na marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene. No riboti ya ũthuthuria wa mĩtaratara ya kĩũchumi ĩkonania atĩ ĩno yetagwo bottom up gĩkĩ nĩ kĩroto gĩtarĩ kĩrakinyanĩra. Ona thĩni ya thĩ arĩa magĩtagwo hustlers kũratuĩka arĩa meragwo nĩ mekwarahũka. Ngathĩti ĩno raiga nĩ hĩndĩ mathinĩkanĩte ona mũno makĩria. Nĩ hĩndĩ ũretwo mũhacũra ongereirwo magoti na marutana nĩ makoretwo makĩingĩha na nĩ hĩndĩ maũndũ mothe goro magĩte, maũndũ mothe nĩ goro magĩte handũ ha kũhũtha. Nĩ kuga mũhacũra ũyũ wa thĩ nĩ gũthĩna thĩnĩte mũthenya wa ũmũthĩ ona agacoka gũkovovana na agathiĩ thutha wa harĩa arũgamĩire tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2022. Akenya aingĩ na mũno athĩni mũthenya wa ũmũthĩ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha na mũno magacoka gũkayio nĩ mũrigo mũritũ wa magoti. Mũkenya ngathĩti ĩno roiga aragũthwo magoti handũ hothe nginya akĩrĩma gatũngũrũ mũgũnda kana akĩrĩma ikorobia, ũcio nĩ aragũthwo magoti ũrĩa ũtwaraga karia ndĩri-inĩ ona ũrĩa wendagia itumbĩ, gũtirĩ handũ ũrona hamwe Mũkenya atagathĩkĩirwo igoti. Nĩ magoti kila pahali na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ magoti maya no megũcoka gũtuĩka nĩ mekuongererwo. Nĩ kũratuĩka kwĩna matanya ma gũikara tũkĩongagĩrĩra magoti tondũ ona nĩ kũratuĩka atĩ ciringi yothe ĩrĩingĩraga thimũ-inĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ KRA. Ndeto nĩ irĩkĩtie kumbũka atĩ mĩtambo yothe ya ũtungata wa kĩmbeca ya thimũ harĩa andũ aya metagwo hustlers aingĩ magĩkoragwo, mĩtambo ĩyo nĩ ĩrĩkithĩtie kũhithanio na mĩtambo ya KRA. Mbere ya ithurano andũ nĩ merĩtwo atĩ magoti ti kuongererwo makongererwo, magoti nĩ kũnyihio makanyihanyihio. No mũthenya wa ũmũthĩ Mũkenya ararĩha magoti maingĩ gũkĩra marĩa manarĩhwo ori gũtirĩ hĩndĩ Mũkenya arĩa akorwo akĩrĩha magoti ta marĩa marĩhwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ kũrehetwo magoti merũ matarĩ maiguĩka mbere ĩyo, rĩu tũrarĩha magoti nginya ma nyũmba na ona kũratuĩka tiga Mũkenya mbũrũrũkire nĩ tũrendaga kũgũthwo magoti mangĩ merũ hĩndĩ ĩrĩa kwena mũtaratara wa magoti maya ũrĩa warĩ wa finance bill hĩndĩ ĩrĩa kwena mwambũrũko wa Gen Z. Thirikari gũkoneka handĩrĩ na tha na ndĩratigithĩria maũndũ maya ma magoti ona Mũkenya agĩthiĩ na mbere na gũkaya. Rĩu kwĩna magoti maya merũ ndoiga marĩa marathiĩ na mbere na kũgathĩkwo tondũ ona magoti mangĩ nĩ kuongererwo mongereirwo. Ririkane kwĩna magoti maya gũka gũcuruma mũcara wa mũthũkũmi, magoti ta maya ma chief, magoti ma mapato macio mothe nĩ mongereirwo. Ngathĩti ĩno raiga nĩ magoti mũgarũ na ũrĩa Akenya meragwo atĩ nĩ magoti maroka kũnyihanyihio. Magoti maya maingĩ rĩu nĩ matũmĩte ũhũri wa biacara ũhotome. Andũ aingĩ nĩ wĩra mabutĩtwo nĩ iganda nĩ ũndũ wa iganda nacio gũkorwo nĩ iritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ wa magoti, na iganda imwe ona nĩ ciĩrĩtwo ũrĩa ikoretwo igĩthara ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya. PBO nĩ ĩrutĩte mũkana na ĩkoiga atĩ magoti maingĩ ti mbeca kana ũguo nĩ mekũrehera bũrũri wa Kenya. Nĩ bũrũri megũthĩnia makĩria tondũ mĩhang'o mĩingĩ ya gĩbiacara nĩ kũrema na hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ya gĩbiacara yarema nĩ kuga atĩ mũndũ ũtarĩ wĩra ndangĩona wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa kĩganda kĩabuta na wĩra nĩ kuga arĩa matarĩ wĩra no megũthiĩ na mbere na gũikara matarĩ na wĩra. Koguo ngathĩti ĩno roiga kĩrĩa gĩtagwo bottom up gĩtirakorwo kana gĩtikinyanĩire, gĩtiraruta wĩra ta ũrĩa twerĩtwo. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ nĩ ũraheo mũtaratara wa asset finance. Ũngĩenda kũgũra ngari kana macini cia wĩra ũkũingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA. Ithurano cia Amerika iciarĩ ithurano ciĩna ũcindani mũnene mũno nĩ irekĩrwo mũthenya wa ira. Mũikia wa kura wa Amerika agĩthiĩ gũthura cioneki igĩrĩ iria ihanĩrĩirie mũno. Nĩ gũkoretwo na ihinda iritũ rĩa kambeini. Ici nĩ kambeini na maũndũ matarĩ ma kawaida ta Donald Trump nĩ ageretie kũragwo maita merĩ. Ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa Democrats Joe Biden nĩ acokire kwĩyeheria na Kamala Harris gũcoka kũneo tigiti ũcio ndagĩka ihana tarĩ ndagĩka ya mũthia. No ngathĩti ĩno rega Harris nĩ ageretie mũno gũcokanĩrĩria kambeini yake na mũthenya wa ũmũthĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ haha kwa haha gũtiũĩkaine gĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ, no atarauma koiga no gĩthiĩ elfadi oro yothe. No haha nĩ harĩ na wagagu mũnene. Nĩ kũratuĩka atĩ Trump ahota gũkorwo agĩtangatha ta mũhotani ona kũrĩa itarĩkĩtie gũtarwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte mĩaka ĩna mĩhĩtũku, nĩ etangathĩte atĩ nĩwe mũhotani na nĩ kũratuĩka ahota gũkorwo agĩka kĩũndũ ta gĩkĩ. Trump nĩ akoretwo akiuga atĩ angĩhotwo no nginya gĩthurano kĩu gũkorwo nĩ kĩiyũkĩtwo, na nĩ akoretwo akiuga kwĩ maũndũ makoretwo matakinyanĩire, maũndũ maroneka karĩ ma ũhenania kana ũici wa gĩthurano. Harris ena mĩaka 60, angĩkorwo nĩ ekũhotana nĩ egũthondeka history njerũ ta
president wa mbere gutongoria bũrũri wa America o ta ũrĩa athondekire history nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũtumia wa mbere gũkorwo arĩ vice president bũrũri ũyũ wa America. Kura cia mawoni ironania Trump matwaranĩte kĩongo gwa kĩongo na nĩ kũratuĩka atĩ icigo iria igũtuithania gĩthurano gĩkĩ hena gĩcigo gĩtagwo Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania o ũndũ ũmwe na Wisconsin atĩ icio nĩcio cingĩkorwo ciĩna ũhoti wa gũtuithania gĩthurano gĩkĩ. No maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kwĩyonania nĩ tũgũka nĩgetha tũkwĩre ũrĩa gũikaire na mbere ya ithurano ici ngathĩti ĩgatarĩria andũ mirioni 80 nĩ marakoretwo maikĩtie kura tayari nĩ andũ maraikagia kura ona magacitũma na forthita. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation no ririkane vengi ya NCBA ũngĩthiĩ gũkũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ maya megiĩ mũtaratara wa asset finance. President William Ruto ngathĩti ĩno rega ena nditi nene neno nĩ nditi ya kwamũra minister mwerũ wa interior nĩ kũratuĩka president nĩarageria mũno nĩgetha wamũranio ndũgacoke gũtuĩka nĩ ũkũrehe ngucanio cia icigo ĩrĩa ĩtagwo regional balance na ningĩ atĩ president nĩarenda wamũranio ndũkarakarie mũruna wake mwerũ wĩtagwo Raila Odinga. Rĩu maũndũ marekwo nĩgetha Raila Odinga aigwe mũkenu nĩgetha rĩrĩa ndakatuĩka nĩ ekũrakara. Koguo maũndũ maya ma wamũranio nĩ marenda gũtigĩrĩrwo Raila ndegũkĩrakara. Nĩ kũratuĩka atĩ president haha nĩ arenda gũkinya kahora arorete maũndũ na ageretie kũiganania maũndũ na mĩena yothe. No mũno nĩ kũratuĩka atĩ president he andũ angĩrendire kũhe gĩtĩ gĩkĩ no ningĩ nĩ aretigĩra maũndũ ta ma by election ithurano nini atĩ nĩ aretigĩra gĩthurano kĩnini koguo no age kũhe mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ ta kĩa ũmbunge gĩtĩ na kũratuĩka atĩ president nĩ aretigĩra atĩ deputy president Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua haha by election ahota gũkorwo akĩonania na ahota gũkorwo agĩũkanĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nake. Koguo president nĩ aretigĩra kana ndarenda nditimũrano na Gachagua mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũguo mũndũ wothe wĩ gĩtĩ-inĩ ta kĩa MP ũyũ angĩkorwo nĩ arĩrĩtwo no aheo gĩtĩ agacoka gũtuĩka ahota kwaga heo gĩtĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Haha nĩho andũ ta Kimani Icũng'wa kũratuĩka nĩ maraikĩrio nja na ngathĩti ĩno raiga no kĩo Icũng'wa aroigaga atĩ ona ndarenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior atĩ aroigaga ũguo nĩ kũmenya hihi president no akorwo akĩenda gwĩthema maũndũ maya ma by election. No ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ bado Icũng'wa ahota gũkorwo novyo kũneo gĩtĩ gĩkĩ gũtiũĩkaine nũ ũngĩkĩneo no akorwo nowe kũneo. He ũndũ ũngĩ ũraingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kana ũngĩgiria gĩtĩ gĩkĩ kũheo mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ president William Ruto ndarenda andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya moneke karĩo marĩ na ũingĩ mũingĩ thĩinĩ wa kanjũ nene ya ũgitĩri. Ririkana kanjũ ĩno nene ya ũgitĩri ĩkoragwo na president, ĩkoragwo na deputy president, minister wa defense, foreign affairs na minister wa interior, nĩ ĩkoragwo na attorney general, anene a mbirarũ, NIS, ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi. Ulia kwana tha ici nĩ atĩ kanjũ ĩno nene ya ũgitĩri ĩna president William Ruto, ĩna Kindiki, ĩna Soipan Tuya, ĩna Musalia Mudavadi, ĩna Dorcas Oduor, ĩna Charles Kahariri, ĩna Douglas Kanja na ĩna Noordin Haji. Ũguo tayari ĩno nĩ kanjũ ĩna andũ atatũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kuongererwo mũndũ ũngĩ nĩ kuga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya megũtuĩka andũ ana na nĩ kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma president ende gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior gĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Mĩario ĩmwe nĩ ĩroiga atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩheanwo mwena wa Northern Kenya na haha nĩ hakoretwo hagĩtindĩkwo marĩtwa ma andũ ta Dan Duale nĩ aratindĩkwo nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa bodi ya macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 100 ya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo gĩtĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ maranengerwo kũratuĩka maratindĩkwo nĩgetha maneo andũ ta Dan Duale. No haha ngathĩti ĩno rĩga no hakorwo hena thĩna ningĩ tondũ Haji nĩ mũndũ wa mwena ũyũ wa bũrũri nĩwe ũtongoretie rũhonge rwa NIS na mũnene wa DCI nake etagwo Mohamed Amin. Ũngĩ ũratindĩkwo atĩ no akorwo akĩheo gĩtĩ gĩkĩ nĩ no Gabu ũrĩa warĩ deputy inspector general wa borithi. Gabu nĩ mũndũ ũkoretwo ũtungata-inĩ wa borithi ihinda iraya, ona nĩ ũkũririkana nĩwe wehokeirwo mũbango wa gũtwara borithi ya Kenya kũrĩa Haiti. Oho kũratuĩka nĩ arutithanĩtie wĩra maita maingĩ na president. Koguo president nĩ mũndũ angĩhoka. Raila Odinga onake nĩ atagia gĩtĩ gĩkĩ no nake kũratuĩka nĩ erĩtwo gĩtĩ gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩkĩneanwo kũrĩ kĩama kĩa ODM. Kũratuĩka kũrĩ andũ marenda gĩtĩ gĩkĩ gĩikare na kĩama kĩa UDA na andũ amwe nĩ ũndũ wa hihi kũgeria kũiganania maũndũ maya nĩ marauga PS wa interior wĩtagwo Raymond Omoro akorwo nĩwe wambatĩrio ngathĩ. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ gĩtĩ gĩkĩ ningĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩneo Joseph Boynet ũrĩa warĩ inspector general wa borithi. Boynet thaa ici ũguo nĩ mũtaari wa president wa maũndũ megiĩ ũgitĩri, maũndũ macio na mangĩ maingĩ na maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Maya nĩ mohoro ma thaa ĩmwe.